Kuma kompyuta, mitungi ya gasi o hamwe na nguku gutire kindu mikoro ino igutigite na thutha. Mathaa kenda cia utuku niguo kurerikana ekinae matharikire mucii ucio na matua dirisha niguo maigire. Maya ari mamwe ma matharaita maria marerikana mahuthirirwo njama-ini iyo ya wici. Mama nejire kuingira kugutha grills na ciekate ciafunjika na mama neji kuingira nyumba. So rudona mathaa mau hatire fata wa kuresist kafa kucooperate nao. Walipata huyo mwananchi ambaye walimpiga na baadaye wakamfunga kitambara kwa macho na wakamuibia TV, gas cylinders, masufuria, kuku na mizigo ingine. Thutha wa kurikia wici uyu moha mwene mucii uyu na mora nake no andu a itura riri makorwo mamenyithia maabitha a borithi. Thigari gucia ni cuma ni mekwiritwo riria maumire uguo ri mathia gutengera ri niguo matengeririo haha na moragwo. Majambazi hawa walikataa kusimama na baadaye wakaanza kukimbizana na maaskari na wakawacha gari na wakakimbizwa. Ekinae eri nio marathirwo ni borithi guku acio angi magitharana nguraro cia rithathi na koguo borithi ni morĩtie arigitani mahure riboti cia mundu o wothe ungithie gwetha motungata ma urigitani ari na nguraro cia rithathi. Ni gicanjama kiguciriirie muingi wa matura maria makuhiriirie. Borithi ni macokeirie muingi ngatho ni undu wa kunyitanira nao kuhukia wikinae gicigo-ini kiu. Kuwashukuru wananchi kwa ile habari ambayo wametupatia haraka na hiyo ndio imetuwezesha kupata hawa majambazi. Indo ciothe iria ikoiyetwo ni cionekanire guku mĩĩrĩ ya ekinae acio igitwarwo mocarĩ-inĩ ya Naikuru. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.